Gatho cia mwanya ni ndacokereria ni gicunje gia keri haha tukoragwo twina ndereti tukoinanira njongwa na atongoria aria tukiri nao na tugakorwo tugikia ndurumeni iguru rigie maundu megie uteti uria ukoretwo githii na mbere na kwigariura muthia Jumatatu tugukorwo tukimurika uria uteti urathiaga na mbere thiini wa weekend iyo ndronire baba arari kuria mwena wa Nyandarua na marari na senator IG koguo ni tugukorwo tugikianiria na senator akorwo agitwira atiriri ground maundu mahana atia acoka roka ko Nairobi nake mweshimiwa Njuguna Njikure John Njuguna ari Kawanjiku no okoragwo ari mwena uri ungi nio maruga Matiang'i eti ni marathie uru ati anga magiriirwo nga ona ni marandika marua niki gitumi ni maretigira mundu wetwo Matiang'i na mundu wetwo Muceru guoyo uraumana nako kana no guthito no me kora ona ni strategy nyingi muno make tugo tukianiria mere matatu acio ni atongoria twina studio muthenya wa umuthi rucini rwega na no ngoro gikunyita we ni muno makiria nigetha ukorwo gikia muwa waku iguru regie undu oro wothe ungira tukorwo tugeteterithia kana tukorwo tugikimurika na gigithi na mbere no wega ngoro gikimurika ndumiriri igere ithatu ni tondu ainywe muthiete na mbere na gukiaraniria na nie rucini ruru rwa umuthi hena mundu gwitwo Bediasle thengio muno makiria ndakuno ringi na omigathoni kogi uroiga atiriri uroiga orari oro wigie maundu megie magatheti kethie ndore mundu ungi haha Monica Njuguna ati yani vile tunagoja 6k bado hajamua rivotige tegirisi idana twareranira oro muci uroria ni ngatheti ira tukumurikaga na gikama urakioria ndari aranirira na niguo mwetereire mbeca icio na kiongeretwo Frida gitawaruga raira atige guthiururukia andu no nginya akorwo ndefeini ati so atiri undu mugeni aratangatha thengio muno makiria tugithie na mbere no cionge thengio muremi Edward wa Fidelity Refrigeration kuria mwena wa wajeni mwena urigo kuria mwena wa Kahawa West ruiga ona wi mitambo-ini muno makiria Sami wa Karura ka Munyaka ruiga andu akarura ni arugamirire na njira igwete Jacinta Ginyanjeru wi mitambo-ini muno makiria no cionge Susan Jabi from Saudi Arabia santa sana Mire Georgia kuria Oman asante sana jogo wa Matara Sakuru igawe mitambo-ini muno makiria mwena mundu gwitwo Nyakianda Hereni na Aisha Saida na Irutia well represented asante sana Simon wa Dagika ona kiario kuomena Charles irari wa Shamata na Muriuki we Patam Steve Liz Mungai Beatrice Genia asanteni sana thengio tuthi na mbere na gukiaraniria ni kwendana no tigo gitua cira ngwiraga kuga ni noru nie ndi nauge kithinjwo kwaraniria ni kwendana kiringoro gitihotanaga uratwamukira wi mwena uriko uteti uro no githie na mbere na njire hana atia atiru maundu ni maracenjia no woiga ndutiga ndukuyua kanyambe ngwira cigie Penta Mabati Factory ino ni kabuni hetwo ngerenwo ni gutongoria mwena wigithia wa real estate neno ni kabuni tongoretie ari uthondeki na wendia mabati nginya kayo kio kia Excellence Award 2019 it is the most preferred roofing supplier thini wa Kenya othe mabati mapeta micro kiguru mena warranty meka 15 haigejia 28 na warranty meka 10 haigejia 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated na moka na marangi matiganite mathoreka mabati kurigana uraihu uri kwenda mahe githimi na thutha wa thiku inya waheana oda yaku magakurehera mabati nginya gwakuja riha 50% deposit shigire makinya mabati gwaku no na installment na warikia kuriha makurehere mabati na transport ni makurugamirire kila kitu mahorere thimu kwetu kila 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99 0711 88 33 99 no mandikira email kugerera sales@pentamabati.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta kiarandirie nao nigetha ukorwo ukigira kana ukigurira mabati magikiro kia igoro otogu ndakorwo ngikumenyithia ni ati ndereti itu rucini rwa umuthi twina mubuge wa kuria Kiamba John Njuguna kana Kawanjiku niwe tugukorwo tugigicira nake rucini rwa umuthi mena mweshimiwa senator Ngugi IG nake gwiciria kuma anywa muma tutire tuonana karibuni sana asante na ndakena gukorwo twina inywe rucini inywe riu
aya nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria tungiuga rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa studio arĩa mahetwo kanya ga gũthiĩ kũrũgamĩrĩra mũingĩ kana a Kenya thĩinĩ wa bunge ya Senate na thĩinĩ wa bunge ya kĩbũrũri. Mbere nene mheshimiwa mbogeithie mwĩroreri nĩgetha twĩre kĩamba mwatũkĩria kĩ. Thank you Maina. Nyambe njoe mweke ũyũ njokie ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ tũke tũruga igĩrĩ ithatũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Kameme na njoke njoe mweke ũyũ njokerie thiĩ na mbere na gũcokeria andũ a Kĩamba ngatho na ndĩmere nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũthurana kura ciarĩ nyingĩ mũno kĩhĩta tũnini kĩrĩa twarĩ nakĩo na ndĩmere wĩra ũrĩa mahete nĩ ndĩraruta nĩ twanjĩ tũraheanire basarĩ tũrahe ciana 7,000 basarĩ ihinda rĩu rĩrarĩ hau twĩna cukuru ũhoro wa driving nĩguo tũranjia basarĩ tũraheanire na nĩ twanjĩtie nĩgetha tondũ nĩ tweragĩra andũ maũndũ marĩa tũgeka twaingĩra gĩtĩ mbunge na kwauma hau nĩ tũrathiĩ short courses nĩ twanjĩtie ũhoro wa gwĩka tu renovation tondũ ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no inini na nĩ ndĩrakĩng'ang'ana nĩgetha ndigĩrĩre wĩra ũrĩa maheire nĩ ndatuĩka wa kũmarutithia ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere mahoya mao mathiĩ na mbere na gũtũhoera twarĩ na ihinda iritũ tondũ IBC ndĩraregistaga andũ hĩndĩ kũraregistagwo kũrĩa kũngĩ no ndĩmere nĩ tũrahoya na nĩ tũretĩkia Ngai na nĩ tũrona andũ arĩa tũrabicanaga nao kana andũ arĩa twethaga gĩtĩ me mwena ũrĩa ũngĩ nĩ maretĩkĩria na marenda kũ-withdraw cira ũcio na tũkamacokeria ngatho mũno nĩgetha andũ aitũ magĩe na mweke wa kũregister andũ. Koguo ndĩmere nĩ ngatho mũno tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra iria ndĩrathomire kũrĩa gũgwĩtwo Njoro kũndũ gwĩtwo Mũcatha ndĩramera nĩ ngũka maranjĩra ndehe ngeithi ciao na kũrĩa gũgwĩtwo Kagongo mwena wa Ndenderũ ndacoka ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Yara kũrĩa Macani-inĩ nĩkuo twathomagĩra kũndũ gwĩtagwo Gatatha na marahe ngeithi nyingĩ mũno marakĩnja wona ndakinya mũciĩ ũyũ ndĩmageithie na ngũgeithie mũno na ngĩkwĩre na ndĩkĩmere twĩ hamwe mũno tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra matũũra maitũ na tũthiĩ na mbere na kũmekĩra ũrugarĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthondeka mawĩra marĩa kana maũndũ marĩa twamerĩire nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta na nĩ twanjĩtie kũruta wĩra ũcio. Thank you mũno makinya karibu tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gwĩterera tũkĩmenya ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte kĩharo-inĩ gĩa ũteti. Thank you. Mwesh kuma anyuo muma tũtiĩrĩgaine gũkũ. Tũtiĩrĩgaine ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega mũno. Nĩ wakũmenyereire mũno. Thank you na nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ngeithie mwĩroreri witũ ndĩmwĩre nĩ njĩtagwo Ngugi IG senator ũrĩa mwerũ mũno kĩingana kĩa mũthamaki wa bũrũri thĩinĩ wa Senate na njokerie president ngatho cia mwanya o rĩngĩ nĩ tondũ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ akorirwo akiuga gĩtĩ gĩkĩ nĩ ningu neo na kĩama gĩakwa kĩa Jubilee na o ndĩmacokerie ngatho mũno na njuge wĩra ũyũ ndĩraheirwo wĩra ũyũ nĩ ngũruta na nĩ ndĩraũruta na maũndũ marĩa niĩ ndĩraheirwo njĩka kũrĩa Senate magũtetera mbeũ njĩthĩ ũguo hena bills nyingĩ mũno cia mbeũ njĩthĩ tũgũkorwo tũkĩ-work on na nĩ twarĩtie na clerk wa Senate hena bills cia youth nyingĩ ikoretwo ci pending tũrenda gũci fast track nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte rĩ at least maũndũ macio mothe makorwo bills icio ciothe ikorwo cia central na igakorwo ci watho na hena maũndũ amendments ingĩ tũrenda kũrehe kũrĩa tondũ gwĩciria nĩ ũĩ thaa ici mũndũ agĩetha wĩra especially mbeũ njĩthĩ thaa ici documents iria ciothe mũndũ akorwo agĩtio KRA ũgetio good conduct ũgetio help clearance ũgetio marũa ma CRB na documents icio ciothe nĩ kũrĩhĩrwo irĩhagĩrwo mũndũ athiaga tondũ andũ aitũ andũ matirĩ na mbia rĩ mũndũ athiaga mamwe akendia kagombe gake kana gaburi gake kana akanyita kĩndũ kĩrĩa nakĩo nĩgetha one mbeca icio agĩe certificates ici ciothe na kĩndũ kĩa magegania kana kĩndũ gĩa kĩeha mũno nĩ atĩrĩrĩ ona thutha wa gwĩka ũguo ti andũ othe monaga mawĩra macio tondũ akorwo wĩra ũrendwo andũ ana rĩ andũ 2,000 nĩ ma-apply na acio othe 2,000 rĩ ũgakora nĩ mathiĩte that process ya gwetha documents icio kuo nĩ marĩhĩire ũgakora wĩra ũmwe mũndũ aretha after thutha wa mĩeri igana ũna ũgakora nĩ ahũthĩra 20,000 gwetha wĩra ũguo ũgakora andũ aitũ nĩ marathĩna mũno magĩetha meri process ĩno ya gwetha wĩra nĩ twarehe amendment tũkauga tũrenda gũ-shift that burden kana mũrigo ũcio rĩ tũrenda kũũruta kwĩ mwethi wa wĩra tũtware kuri mwandikani atĩ rĩu raikorwo he wĩra niĩ nda-apply nĩ wĩra wa mwandikani kana ũcio kanyandĩka gwĩka due diligence athiĩ amenye kana niĩ nĩ nginyĩtie ikĩro icio ciothe na ũguo kũngĩrema rĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ arĩa marĩkoragwo magĩtio those documents igakorwo atĩ ĩyo nĩyo stage ya mũico piũ atĩ rĩu we nĩ wa pre-qualify we nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa ũgĩtũma documents koguo hena maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũgĩka tũgũkorwo tũkĩdeal ũhoro wa tax andũ aitũ ũrĩa mbeũ njĩthĩ ũrĩa makoretwo makĩgio nginya andũ a boda boda maũndũ marĩa mangĩ
course kwina horo ginya unyi wa njohi na maundu maria mangi through the administration kwenda ku ensure ati gicigo itu kia Mount Kenya region maundu maria mothe magira affect mbeũ njithi ni turakorwo tukimarora na njira ya mwanya muno. Thank you muno makiria ni wira mwega muno makiria ni tondu hinde tukwaria horo wigie mbeũ njithi utongoria-ini ni ngurigwo ni mbeũ njithi ari kwangi tugikorwo tugietha angikorwo tinywe mugikihota gukorwo mugitetera Wanjiku kuria thiini wa bunge cici kana nyumba ciiciriro. Tukwambiriria na uteti uria urakoretwo kuo thiini wa weekend iyo na nyuma na ciuria nyingi gwendaga gukorwo ngiuria no mbere ya ciuria ici reke twambe twamukire baiti ya Mheshimiwa Raila Odinga na ndrona ena gabuti keru. Reke tuigue uria arakiuga ari guku Nairobi muthenya wa ira iguru rigie kioneki giake agikayukia utongoria na maundu megie uteti uria ukoretwo githie na mbere thutha ucio tuingire thiini wa ndereti. Na kazi maana tutakuwa tunazo ikiwa kama tutakuwa tumejenga viwanda katika taifa letu. Sio ati kazi ni kazi. Mimi sitaki kupatia vijana wa wilbaro. Nashukuru wilbaro. Tunataka kazi wa maana kwa vijana wetu. Sisi tutaleta the biggest social welfare state system in the bara ya Afrika. Hii ambayo tunasema sio kitu ambayo sisi ni kama sio kama ndoto. Sasa sisi hatutaki kuona kama Wakenya wanalala na njaa. Ndio sababu nikasema kuanzia mwaka ujao kila jamii, sisemi kila mtu, kila jamii, kila familia ambaye hawakuna mtu ambaye ana mapato watakuwa wakipata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Wanasema hiyo ni mzaha. Hiyo ni mzaha. Hiyo ni porojo. Hiyo ni siasa. Nasema hapana, si siasa. Mimi nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Mimi najua vile uchumi ya nchi hii inaendeshwa. Kwa hivyo mimi siwezi kuongea tu hivyo. Mimi najua pale pesa iko. Ni miari ya Raila Odinga akiana kioneki giake muthenya wa ira iguru rigie uria we agukorwo agikira Akenya kana uria egugwikira agikayukia utongoria na akiuga atiri utira gukira maundu ma hwiru no tondu ndienda kwamba kwaria muno ri mwesh miari ya Raila Odinga uramitaura na njira kana miyukitie na njira hanati gucio no arathii akikorrectagwo uria arathii na mbere tondu akianjiriria igaga mundu wothe uria utari wira ni arihagwo 6,000 rugicio ni aronire it's not realistic ro ni acenjiga nyumba ya area mundu family area tari na wira ni irihagwo 6,000 no aroka you know that the conversation that you want nigetha twire nikie nakio na ithu tukamwira nikie twi nakio he is doing very well ni anageria no ru arari ati to wira ni wira iyo ni handouts and what we are trying to say turenda andu moke na mathondekirwo process ya gutuma mundu akore responsible ti horo wa guikara thi tondu mwisho wa mweri thirikari ni kurehera 6,000 ni kurehera ho 6,000 na ndikio wonire horo wa cash transfer ino yarehirwo ni Jubilee government yajirie kuma miaka 70 guthi na mbere tondu ndocio tiembo mundu ucio ni retired ndai no ndungi angihota gwika koguo thirikari ni bati kumutikira kia ino turaria atiriri handu hatukurehere it's a populist idea handu hangurehere ciringi 6,000 ri tell me what is it you want to do tuthondeke mbeca cia thirikari tuige kigina gia thirikari tuke tuthikiririe uria we urenda gwika nigetha ikorwo self driven na nigetha wakorwo ni undu waku we personally ukite naguo koguo kindu kiria uretha ni funding yutari kindu kiria uretha ni gutwarwo CRB thirikari yuke na policies iria ingihota guka nacio nigetha ensure mundu wina idea na agenda no ndwenda gwika thini wa muturire wake ri tukumwika atia nigetha ithu turari uhoro wa tukauka na mbeca kigina gia thirikari utarigwa ukona milioni 135 within the constituency cia CDF ukona milioni 100 cia kuhea andu kigina kia kumateithia na kumaenable na nigetha mahote kuruta wira uria mabati uko makiruta ukona mundu ina business idea endagia matumbi ni arahota kugura turaigire mundu ucio agatuika promoted na gateithio kimbeca kana kibiashara no horo wa kuga ati wira ti wira kazi ni kazi ona aria mathia gukua
akua aria mendagia marata ithui aria mendagia maguru mangu aria mendagia matumbi wira ni wira na tutingihota ithuothe gukorwo tukiiganira thiini wa office tutingihota ithuothe gwikira gatai ta maina no nginya amwe maingire bunge aria angi mekire ta imoke Kameme aria angi mathie mae matumbi mao mathie makendie aria angi mathie kuwa uguo niguo twakaga bururi ithuothe from all corners no nginjira ati ni ndiheagwo ciringi 3,000 ona kio kiria ni ndinakio personally gia kuruta wira ni gikugwagwa aikoni ni ndirahota kuruta wira ri na ndiraheo bia ni thirikari ri ngathukuma ngahuthira thigino yakwa ri then uyu rakoma gokira tha thita ri agacoka akaheo ciringi 3,000 ri so what are you telling us ni kuguna moko aria mena kio nigetha riri tondu rikinya ukona aikothi ya kururia matumbi ngona 2,000 kana 3 ri na ni rahota kumumuvisha na gutwara thirikari na bururi na mbere no wanjira riu ri we ndirikuhea 3,000 nyona 3,000 kuringana na wira uria nyona mwisho wa mweri and those people are there awadagia matumbi make akona 200 no ni rahota ku find family yake na akahota kumitwara from one level to the other no acoka wa mwira atiriri 3,000 uraruta handu ho mwiri uria kuma 3 umutwara 3 nikio giake ri wa mwira tigana na wira uraruta ikarathi urie no nywe thirikari riko ya ciringi 3,000 niki gutumogia na kio senator it's a populist idea itana cokeria my friend haha ri ende kuga ira kwa kiri muthenya wa Sunday na nikuo nikuo miario iri yaririo kuria ira muthenya wa Sunday ndiratindire kuria Nairobi University na my fellow associates tondu kuna group tukoragwo nayo ya MCCU ira twari main campus Christian Union ya twathoma kutoni ndakiri leadership ni ira turacokete ku tondu tuna first years maraingirire ndako gutarataro na nginya kumiririo tondu mokamena mathina maingi muno no nginya momeyo mere ona ithu twari guku no Ngai ni atukiyukirie ikinya ringi na ri nikio turi haha kuo mutikakue ngoro tiende kugucokeria my brother ndimwire atiriri ni uru muno gwiciria ati andu aitu maheo 3,000 ati mareheagwo 3,000 mundu agatiga gwika uria areka kana uraheo 3,000 ugacainithio kerwo riu tiga gwika uria ureka uguo tu iyo ti idea na ndimwire ino ti Kenya tiguo buri wa mbere gwika u nginya America na developed countries mundu and family ciothe itakoragwo na source of income maundu macio ni makoragwo ku program ta icio ni ikoragwo kuo na njuge aya nio maiguite uru tondu kuma the word go Raila akoretwo akiuga uhoro wa households ni family iria tehotete na uhoro wa kuga ati maenda gukana na programs ati nigetha ideas cia mundu igakurio na mundu agabandwo business yake ri maundu macio nimo mekuo na matoire kuo gukirikio theci twina youth fund akirikio twina women fund business iria we akwa na ka business idea ri ugathi uga package wega ugakorwo gifando ona thaici hena program ministry ya agriculture marabirie ati ko we murimi munini na hena wina challenges cia beca ri hena andu maroka gwaku makagiria package idea yaku na urimi waku aiko ni tufuri urarithia kana tukutwa kurarithia magoka ukamera tiri ni ndirenda 500 kana actually mahena kuma 500 nginya 1.5 million shillings no anyita no nginya ukorwo at least hena kaundu ureka ti ati uge urenda ti ati uga urenda kugeria ni ku boost urenda gwika ati urenda ku boost kuguo maundu macio ri nimo makoretwo meku kuguo ati undu mugeni andu amarageria gutwira kuguo eke tutige kuga atiriri ati turenda andu atiru maheo 3,000 gutibirwo ngi marirutaga gikuyu tiguo mahana mugikuyu ona ngihana ati ona itongeria twina cio thaici amundu ni okirite na ndaiganagira na the reason as to why turuga wira ti wira turenda kuheria mentality ino atiri we ni waiganirire tondu we wendagia tutirauga aria mendagia matumbi ni uru kana aria matindika mugoteni ni uru aria marenga mananathi ni uru no turenda kwira andu atiriri kiu tikio mwisho waku wira to wira tondu ti mundu wothe ti andu aria monaga bwana kihumo makiendia matumbi andu aria wonaga mehuka guko Nairobi ti kwenda mendaga so message itu ni atiriri ni mahali uriri ni hega no riri hau tiho mundu ndafati gukumi comfortable wonekane ta ucio tari kuo undu tu ungihota gwika Ngai no amuteithie mwararamie meciria manyu uguo uraze whole essence ya kuga wira ti wira na wira ti wira to twakiwa wira ni wira aria maiyaga aria mature koinange we must dignify
no nginya to dignify kiugo gya gikuo kiria nguhuthira no nginya to dignify miturire ya andu aitu tutige kumonia ati tondu mwe mathina-ini iganagira ithina-ini uyu ri Ngai ni ariuka kumurora aca wira ti wira reke tugerie ku dignify andu aitu akihura uteti wa Hurubaro muno Raila. Of course no nginya because tondu turenda kumika andu aitu maiciria ati riu Hurubaro ino ri is the best thing that can uri undu uria mwega muno ungi happen thini wa bururi wa Kenya ati whether we graduate kana wiki kuni gucokia andu na thutha muno ufatie kwira andu atiriri haha oriri no ume haha uthi handu haria hangi tutige andu matige gwikirwo mentality atiriri ati kuma we primary ri kana we kuma we secondary ri riu ona warikia cukuru ri the only good thing kana undu uria munene ungika ri ni gutwarithia Hurubaro nikio maruga wira ni wira ti wira reke tu dignify miture ya andu aitu na kuria guothe ari nie ndanaga kwa mundu wa mjengo nie ndanaruga cabaci street-ini ndanakorwo huka Kericho Nyagacu ngiruragia na mbembe ici cikagwo mabathi iguru ciathiaga na Nyamira korwo mundu ni ukire akinjira ati wira ni wira ri ningiaiganirire na nyone ati koguo haikorwo wira ni wira ri ona uria wi ofici-ini ri na ni tuiganirire mutiganirite Ngai aguteithie urute wira na kio nigetha agukinyukithie ikinya riu ringi koguo mwiroreri witu mucindo wa umuthi gwenda gukwira u ndukaiganire hari uri Ngai ena mubango mwega na munene muno iguru riaku njoke njuge atiriri hau njira iji even biblically Biblia twiraga that Ngai arathimaga wira wa moko maitu you must be doing something neo culture neo bururi uria tukoretwo thini wa bururi wa Kenya tutiugaga kazi nigetha mundu aikare hau na niga wega a very good example aendagia mbembe ni ndendagia mara kuria gwitu gicagi no tikuga atiriri tondu ndendagia mara ndaikarire hau nginya muthi ni monyendagia Ngai ni okaga tutwarite from one level to the other na magithikiriria William hingo ciothe akiaria tono waragia uhoro wa kazi ni kazi we must fast andu ma accept haria mundu ari wona wetikira no menye uyu ni wira ta uria wina watai uyu ni wira ta uria ungi wira atwarithia ngari uyu ni wira ta uria ungi wi state house ukire rucini wikirire kio wira ucio uraruta Ngai ni arutaga mundu kuma riri-ini ucio agutwara riri-ini uria ungi no ngiaga gwitikira utuikaga hingo ciothe no gu complain utuikaga hingo ciothe no kuiguira tha then even in life ni uremagwo ni kumove how uri uthia wangi no nginya first o accept ithio ti wira ni nyendagia matumbi o tari angi mokagira thinasa ndikio wonaga taru he mundu wahuragwo mbica wararehetwo TV ni the other day ena tururi yake na ni nene ya matumbi ena tai na ena thuti tondigaga uyu niguo wira uria ubindaga family yake na tondu endete gwikira thuti na tairi na ndai arona gibarua gia guthii office ina thuti na tairi okira agathi kwendia matumbe na thuti na tairi ku no nginya twambe to accept ati haria turi toni ho Ngai atuigite for now no ni turi na hope na nikithe twaragia mundu wa mama boga aume kwa mama boga akorwo na kibanda mundu wa kibanda aume kibanda akorwo na supermarket mundu wa nduthi aume nduthi-ini utari nduthi agure nduthi that is the conversation that we normally have in Hustler Nation not ikuga ati ru wira mundu kazi sio kazi ukumurutira ku wira na gutire icon manemetwo ni guthondeka mawira maria andu marenda ri arauga ati thirikari yake ni gekire uhoro wigie kwarahura iganda uhoro wa kwarahura iganda wa uturite ho naguo na no nginya twicirie angikorwo ni iganda turenda kwarahura ri tukwarahura iganda cigana na formal sector igiandika andu igana thini wa wira no ngirora thini wa sectors iria ciandikite andu ingi thini wa bururi witu ni non formal sector kuo no nginya twambe twicirie every family kana mundu wothe wi kaundu kanini areka ni ata tungianjia kumwempower kumaha policies ici yoraiga taru ni arari uhoro wa youth it is okay no bureaucracy iria koragwo ni ndajirie thirikari ya ingira 2013 kuhoya youth fund ngihoya nginya taitu ngihoya mayango tondu maitu ndakire na mugunda munene ngithondeka document ngitwara nginya umuthi ndi ndaheo loan and I can tell you for sure so we need to change the mentality and the policies we make it easy and comfortable tutiraiga mundu besha iheanwo free no mundu ku access besha utige kuhana tari kuma Nairobi guthie Meka nigetha mundu ahote ku access besha iria irabatara kuona nigetha imuteithie ri we make it easy na nikio na nginya CDF ikihota gu perform reason being tena wakoraga thirikari ni iraruta mawira mariku no kuma CDF yo kari ni ikite a lot of changes if the same case with the devolution ugakora thirikari yatigagirwo maundu mothe no ru thaisi as we speak ni rathi ugakora atiriri kwitu maundu tuingi turahota kurutikana mawira maingine marahota andu mahota kuona so we must change policies na nikio ithio turaiga tucokie tu devolve besha ithie constituency okay reke njuge atiriri thaisi ri muheshimiwa na ni ri twi bunge ni uru muno ajie comment ha uhoro wa bureaucracy na twi bunge mundu uria ni mwiroreri witu ri egugika atia tuge atiriri
ni atia ukoretwo wikawe bunge na nike goretwo wikari senate na ni makwena bureaucracies nyingi muno ko is very wrong mutongoria aje o complain horo wa bureaucracies na ni twe bunge tubati gukama na watho wa kunyihanyihia bureaucracies icio na niguo gukwiraga he maundu maingi muno twi turenda gwika koguo mbeu njithe ni mahe na bureaucracies maingi muno mundu akoragwo akigerera na icio bureaucracies ri cie thiini wa some ciikiritwo kuri aria mari kuu ni tondu wa rigi matiendaga mundu agunike na maundu maria mangi nikio tha icio urona ta program ndakwira ya arimi anini iyo thiini wa ministry ya agriculture gutina bureaucracy provided wina kaudu ga kureka ni ka verifiable na ni gwikaine ni chifu na area chief wanyu ni akuwi kwanyu ni kuwikaine na kawira ukoretwo nako ugakora kwa apply and within some few weeks ugakora ni urihitwo besha koguo ri maundu macio ma bureaucracy ri maundu macio mekundu kugitondu ginya women fund mari okuo na youth fund mari okuo bureaucracy cio ni tuguthi tucenjetie na twengete maundu macio mothe nigetha tu amend tu ensure atiriri tondu maundu ma magithondekwo mitaratara eno umenye tumite wathani-ini wa Moi so ni twekire very strict measures tondu ni twetigagira uhoro wa indo citu ituri ciagwo tondu hamwe cia gitwire ciagwo hindi iyo ngina ugumanya na maundu maria mangi no ni tondu wa accountability na maundu na maundu maria mangi mothe makoragwo meko the good programs ri bureaucracy cio ni ifati kunyihanyihio and I really agree na ni apologize ri andu aitu tondu ni mamona apply rimwe mawira uka apply youth fund icio kana wone bia no ugakora process cio ni ndaihu muno koguo kaidaga kanini ngai aratuhire na nginya karia gaguka tondu thirikari no ere ngiyoka ni tukwenishua ati bureaucracy ciothe ni twarengarenga nigetha andu aitu mahote kugunika na nima ndugakue ngoro mwirore ngwicia that's one of the reasons as to why ithuĩ tukahana mbeu njithe na niĩ aikorwo he kindu kinene ingenda kuhe mwiroreri uyu no mwihoko wana kihumo kamera kuria we umite but don't be comfortable uguo tu no ngenda gukwira na undu kahenio ati wira ni wira aikorwo wira ni wira ri niki ugithia cukuru tondu andu othe mendagia matumbĩ ri ti andu othe athomu uguo wira ni wira ri tungikianjirie ona utathie handu ha guthie cukuru ri tungikianjirie kwendia matumbĩ o hindi iyo but because we want to dignify wira to wira na nikio aciari tu matuthomithirie nigetha tuone mawira mega iganda reke ngwire no let me tell you aboira iji atiriri ndakuhe time yaku kwa aboira iji atiriri na gikemwe aboira iji atiriri ndakuhe time warie ati wira ti wira ndakuhe time warie ni milioni cigana ira graduate today ni milioni cigana ira graduate na matirahota kuona wira no ni kurigwo ndarigwo ati ndangiagiumwo mundu wa kirathi kia iji ndagu arenda andu acio mathime wa mukanameite wocutheidu na thirikari iria menayo ni mararemwo ni kuprovide mawira koguo no maginya ma encourage andu thirikari iria mwenayo okay yoro riu brother gwiciria reke tukorwo na good picture o andu marakwi mwanake mwinyihia tari maundu maingi ona othe citoni wakeirwo gitire ki andu makumenye oro uguo na turaugire tuthikanagiririe I think that's the basic ati wahe chance yaku ya kwaria na gakiria ukarikia kwaria na ningarikia uhoro wa iganda ri uhoro wa iganda ri aikorwo he kundu kungi employ andu aingi na mamahe wira ni uhoro wa informal sector uhoro wa iganda na kuria kungi na tutiri uhoro ati wa iganda inene ici wiguaga ati twaje guthondeka cuma ka twaje guthondeka ki iganda nginya tutu tunini twikuri uguo nginya uhoro wa majua kali ma expandwo tondu ena arori atiriri raira niki ati kwene tugithondeka guku Kenya no ni ku import to importaga nginya ati toothpicks kindu indo tu na miti guku gwitu no tuhote nginya gwithondeka niki tureka niki ogia tu import kuria uguo it's mane maundu mangikika tukorwo atiriri ati to nginya kindu giothe local kingithondekwo locally to empower andu aitu nona thiku ici nginya imwana nginya thaa ici kwena imwana iroka nginya maundu ma charger na kimwana yuko ya kirinyaga kirathondeka nginya USB cables agi empower ri na tuge ati ni twabandi nyamu icio USB cables cia China ri mwanake ucio angiota kuemploy andu igana aikorwo thaa ici employete kuma anake igana rimwe ri mwanake ucio agi mbeca cingi injectwo ri na ungiwe na kaidia kangiri na ungiwe na kaidia kangiri andu acio megukorwo ni megukorwo makihota kwandika andu aingi muno to ni mathirikari ndingihota kuemploy andu na wega wa Raila he is very realistic ndarauga ati ni ngamuhe mawira ni ngeka maundu maingi no aruga atiriri arenda gutuhe thamaki arenda gutuonia uria thamaki itegagwo na tuonie ri ni iria athondekere iria na tuonie thamaki itegagwo so tutika dismiss idea ya uhoro iganda because that sector na ona actually kuma Thursday ginya Saturday ni gukorwo kuria Naivasha na private sector tumetaga KEPSA
tondu twina mucemanio nao ndirenda kumuria ciuria atiri matwiri atiriri ni maundu mariku ni maundu mariku ta private sector yori makoretwo magika matuhe scorecard yao na matwiri atiriri nigetha tuhote ku employ beu njithi aigiri tukwenda mawatho mwike no ko andu acio turacemania nao kuria ri turathi kucemania nao nigetha matwire uria matungi mateithia iganda icio ciao ri na maundu maria mothe menao ri tuhote guteithania nao nigetha ma expand maandike andu aitu uhoro iganda ni undu very serious and that's one of the reasons why need to support Raila ni tondu he's very serious and focus yake ri ungikara thi utene emotions ri ni ukuona mundu uyu ri maundu ma araria ri ni maundu realistic na akauo we are prime minister wa bururi witu wa Kenya na nginya maundu maigi mabarabara maria maigi tha icio urona ri ni umacuri nginya thika road ino ri ukurikana andu akihurwo muno akirwa ati ni oka kumomora ni aramomora indo citu no ni twenjuyaga maundu ni twenjuyaga tha ici mabarabara macio na maundu mairia maigi yaneka na akauga it's very easy akegwenda bwana Kihumo mama agikorwo no tuhote kunihia ungumania thini wa bururi witu wa Kenya ungumania nginya thiri uyu twina guo Kenya no turihe within 2 years na nikio tha ici president ndanyita president baru muno tondu kumaje kuhura na wici na ungumania tuikaraga o thutha wa wiki ino scandal o thutha wa wiki ino scandal no president yahotete guthi akigathaga miberethi iyo akimithingaga na tha ici twi sawa aikoni aruga ate kwihindi kwaiyagwo hakuhi bilioni 2 o muthenya ri imagine kwihindi kwaiyagwo bururi bilioni 2 o muthenya othe ici itiyagwo nikyo I think urona maundu magia go stabilize. Okay, haya ndenda ugetetirithia ringi uguo senator korwa akiuga na nigetha twamukire bite ya kana miario ya deputy president heno ndo wakorwo kira Muhesh ati mawira mariku maya na thirikari yanyu ni remeto ukiri horo ye thirikari urari horo ya thirikari ko we ndo mya wa yuda we no twite ndi wa UDA na nyambe ngwire arari horo araira araiga ati arahe andu nduano ti thamaki hindi urahe mundu 6,000 kamwere ikare nyumba ukumuhe 6,000 iyo ni thamaki ti nduano uramuoni uria guthie gutega nigetha amenye gutega amenya gutega agoka akaigirira metha-ini no ngira mundu ikara nyumba nigukuhe ciringi 6,000 let me tell you bururi uri ugukorwo that is what he saying in short tondu ukurehe difference iri araturatiri wege heo ngirida kwaria mwaka ati wege heo 6,000 wene gwikari ikaraga igwa reasoning mwaka let me tell you aijiro akora tari na idea ni ndia ndirekaga campaign to ni ngikite campaign na ni hoete kura kwi raia ungirataga mucemanio thainya cia muthenya wende andu 5,000 meguka hau 5,000 people na ndocio moka tondu matire na alternative na matire na mawira koguo no nginya twambie ku encourage aya mararuta wira ri we must reward them na nikio kwiragwo atiriri ngai arathimaga wira wa moko maitu there must be something that you are doing and then the government ikaigirira nigetha gaguteithia we kuma level yori igutware to the next level no tungituika ate higo ciothe ru tuku encourage tukorwo na standard at every farm ono kuthira mechanism iri ku ya kumenya ndari wira na ni wari wira nigetha njoke hau njokie njugi atiriri president ndaugire toikoiyagwo 2 billion araigire kuiyagwo billion 2 per day the other day na bites icio ciekwa kondo uyu twarire wikirira igione president araigire we mwene kuraiywo 2 billion within a day. No, that's what he said. He didn't say kwaiyago mwikirira YouTube amenye 2 billion president yake ari horo 2 billion muthenya ati muthenya ni urora 2 billion aracoka turoko horo wa KEMSA andu maraiya besha araya na 14 days event to date gutiro ndore wa happen tukigia no horo wa health scandal wituka kwi andu maraiyite besha health kwagwe tu andu fulani horo cio gathira. So what we are saying in short no nginya tucoke magomoni-ini mabara na tuirane ma this particular time na tuirane which direction are we going to take na tu encourage andu itu kana ni uthomete ukagia degree na nduri na wira wa kuruta tia guikara nyumba wetere ati ni ukuona white collar job. We must encourage our people. We must tell them no matter how small it is. To some of us we got this opportunity ni uko twarifara tumagira tu ukaumira tondu no ndungiureka no wende wira ucio nima niguo thomeire no nduri kuo gutire na wira ucio ugwika atia wina family wina ciana urarera wina ciana fati guko ukiheirio ugwikara thi nginya weterere ati tondu wira ti wira ni umire uteithie ciana ciaku ugerie uria wothe ugwika ukigia na mwihoko ati muthenya omwe maundu ni magacenjia makoro mega gukira haria turi muthenya wa umwe. Thank you. Deka tu o imwe njugi atiriri ni njikarite na mbeũ njithi itu
na reasoning yao ni different ya muheshimiwa tondu mangeheo 6,000 ri andu itu ni ugi mundu araheo ndangeheo mbeca icio arie reasoning yo ati mundu ari heago mbeca icio aikare thi ari ri reke ngwire rimwe ni ona ndanandika Facebook ta heka idea ungika ingikuhe 5,000 ni ati ungika hena andu nginya mundu theci na eroreria itu mundu ahoyaga ngai ni riria ngona 2,000 nyitanite ka 3,000 inyitanite ni ngajia kawira ona ikone kau kakwendia matumbe kana ki. Now we have examples mundu ana ajirie na ciringi 500 akathia akagura matumbe hau akathia gacamukia akoruria koguo reke tutige ku reason ta muheshimiwa ati mundu arihego 6,000 agaciria andu itu mundu mugi amenyaga ni tonda hayo 6,000 ri ngwajia kawira gaka haha nigetha yiki atia thingurite kahora ko mbeca mundu araheo ero athio karie mundu kuheo mbeca icio ri ino ni mbegura ono ega confirm tio mwisho wa mweri marauga mari heanaga ni cia biashara nino ega clarify icon cia biashara ri kihumo ni mundu cia biashara ri reasoning ino ri na it's very wrong diwe kana muheshimiwa weri kamushara karia we korwo we wona karia wothe wonaga uriaga ugeteire kaundu kangi mundu mugiuga atiri tonde ndina kamushara gaka ri ndikuria gothe nguhuthira 3,000 nguhuthira 3,000 njike kaundu wi nigetha njike ate nyaji ogakiona ingi mwisho wa mweri igua the kind of reasoning aijiri akore todo wenu wonaga mushara wa mwisho wa mweri reke ngurie muheshimiwa ni akore realistic na twirane ma icon bia cia mbeca cia biashara marahe andu ri maige ni bia cia biashara tuneka mundu ni gwibanga maraitha ni cash transfer ya every family ni riheagwo ciringi 6,000 ri what we are saying every month mwisho ni rio na ngiricigana na nigetha qualify mbeca ici ri tondu wona magana maku matano taru andu mokite office gwakwa mundu akaje ndenda bado ya mutu head mheshimiwa ndaigacoka muko ngaruta ngiri agamwira ona ndigukune tuthie supermarket ngagura mutu nikiki urenda ni maguta oya nikiki urenda ni jiko ngagura ngatuma mundu wakwa office na ngatigira ndona hariga ni ingi muno so ideally aikoro 6,000 iriukaga o mwisho wa mweri na mundu ucio ahothu kuma ngiri ĩmwe ahothira ngiri ĩmwe ri ni arona 200 no aikorwo orona 200 mwisho wa mweri rari horo mbeca cigana ngiri cigana 6,000 no aikorwo thirikari ramwira rutiga kuruta wira ungikombe the two ndiko ya ciringi 6,000 ri niki gigutuma mundu uyu wina kio giake gia kuona 6,000 arute wira atige kuruta wira agirage irio cia thirikari roneka ta kuruta wira na njira andu itu ni aingi na tireze niko kote realistic andu itu ni aingi muno maina riu urahe mundu uke gwaku ukamuhe onoko ni ngiri imwe riu nake ati Raila nake ruga ati handu ha muheshimiwa amuhe KAWANJIKU amuhe ngiri ri ndimuhe 6,000 mwisho wa mweri thirikari tangigiria mutaratara uyu nigetha ugakorwo ni murigo nigetha mundu akema ni ndimuheago mwisho wa mweri o karia mbere ajira tu ndari na wira wa kuruta na ni ndaigua de passionate na mundu ni ajira o niguo ndirenda gwika ndacoka to ndi no hoti ucio wa ngiri ĩmwe igĩrĩ ndamuteithia no athirikari Raila ruga atiri tiga kuruta wira ndiko ya ngiri 3 mwisho wa mweri aikoro na ngiri 2 tigara nacio handu hatwicirie no it is true no handu hatwicirie atiriri ni atia tungiteithia mundu urona ngiri 2 atiga kuona 2 tumwamba batie kiwango kingi ona 6 ona 10 andike mundu ungi umwe wira that is the kind of a conversation we want to have no ndungira andu atiriri ati we wona ngiri 2 mundu ucio nigetha qualify ngiri 6 ri nginya kaundu karia kanini aronaga 3 na nirahota guikara with that minute ni egutiga gwika and that's a reality reke tobe tuigue mĩario ya William nigetha tukorwo tugigithie na mbere ni tuguteterithia hau ni tondu ndrona twateterithia muno ringi ni ngwaga kwa mĩario ya deputy president ari kuria mwena wa Naivasha hihi araugire ati sasa mnataka kuniambia kwa sisi watu milioni 8 tuliounda serikali na tukafanya hii kazi yote ati tumeishiwa na akili ati hatuna mpango mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati akuja akuwe kiongozi yetu? Bwana, hiyo ni madharau bwana. Tumeunganisha chama ya Wakenya ingine wote, tuko saa hizi na wabunge 155 chama ya UDA, na tumesema kwa sababu tumeona umuhimu wa Wakenya kufanya kazi kwa pamoja, tumeunganisha chama ya UDA kwa sababu hawa wengine wanataka kuturudisha katika vyama ya kabila hii na kabila ile na kabila ingine, na tumewaambia haturudi kwa migawanyiko na chuki na ukabila. Sisi tunasonga mbele kuunganisha Wakenya wote. Nataka niwaulize watu wa Gilgil, nataka niwaulize, sisi wengi wetu hapa ni wazazi,
Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, kuna nyumba ambayo haina mtoto amemaliza shule? Si wako wengi? Si wamemaliza shule? Tumewalipia karo, wako na certificate, wako na diploma wengine, wako na degree wengine. Lakini saa hizi kwa kukosekana kwa ajira, hawa watoto wetu vijana wanahangaika. Wengine wameingia hata kwa ulevi, wengine hata uhalifu imetunyang'anya, wengine wameingia hata kwa madawa, wengine wameingia hata kwa depression, kwa sababu hatuna mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wako na ajira. Okay, hiyo ni mĩario ya munini wa president. Ũkwambia nawe Ngugi na nigetha wa mĩcunga waigua mĩario hana atia? Ndaigua deputy president araria ta opposition leader. Mundu uragwire iguru aroka aramenya kwina mathina thiini wa bũrũri wa Kenya, na akenya nĩ mabatie kũiyũria atĩrĩrĩ, tondũ deputy president tira aratuĩka korirwo deputy president rĩ, complaints ici ara complain nyingĩ na akauga ageka rĩ, arega gwĩka thaa ici nĩkĩ na nĩwe deputy president. Koguo akenya nĩ matige gũkuo ta ciana. Ũndũ ũngĩ nyende kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige kũhenio atĩ kĩama kĩu manyitithanĩtie andũ aingĩ atĩ kĩama gĩa ũkabira. Ũngĩenda kũmenya kĩama kĩu nĩ kĩa ũkabira onakĩo. Out of 26 officials a kĩama kĩu, I think 16 or 15 maumĩte gĩcigo kĩmwe kĩa Rift Valley. Na njuge ũũ, kĩama kĩu thaa ici William auga nĩ kĩama kĩa kitaifa, thaa ici angĩgeria kuma kĩu athondeke kĩama kĩngĩ kĩa ng'ombe, acio othe no kũmũrũmĩra mangĩmũrũmĩra, tondũ bũrũri wa Kenya nĩreke tũ accept ũndũ ũmwe. Gũtikoragwo na ũhoro wa kĩama, gũkoragwo personalities. Ona thaa ici Uhuru Muigai wa Kenya atangĩthiĩ kĩama kĩngĩ, ithuĩ no gũkũ tũngĩmũbuata kũu. The same thing na andũ aya. Koguo ciama ici rĩ, ciama ici mauga atĩ cia ũkabira rĩ, Kenya angĩkorwo na kĩama kĩa ũkabira biũ gĩtikoragwo na national outlook, na nĩtũĩ history nginya yao. Ũngĩenda kũmenya nĩ akabira, rĩrĩa thirikari ĩno yabomagwo 2013 matirie 50%, ona gũtuĩka kwĩria matũheire 20 something. No Uhuru, because a gentleman, akiuga reke ndĩmũhe tũgayane thirikari ĩno, wewe ya 50% na nijue 50%. Out of 50% ĩrĩa deputy president aheirwo, ake othe aheire Kalenjins. Uhuru nĩwe woire 50% yake, akĩhea Ngiro, akĩhea Mbarara, because he's a national leader. No rĩu aya rĩ, hakuwa maruga uhoro wa ukabira uri kuna nio makoretwo naguo thiini, and actually ona he mĩcemanio ĩngĩ ĩkagwo ona mũndũ ta Kawanjiku ndetagwo tondũ ti Mũkalenjin, mathia gũcira maũndũ mao kũu. Na andũ apart from that, they are extreme dictators. Wewe kũrĩa mathi kũrĩa Rift Valley maugaga gũkũ kĩama, angĩkorwo we ndũrĩ na kĩama ndũrĩ na kĩama kĩa Ruto, we gũkũ ndũgũikara. But I understand them tondũ political background yao rĩ nĩ dictatorship, nĩ matũire wa AK92. Koguo nĩ kamũtugo menako. So I think ndinamakio, was not surprised kuigua mĩario ta ĩno ĩkĩario, na andũ matige kũhenio. Andũ matige kũhenio. Kwĩ andũ aya amwe acio akũu kũu rũgũrũ rĩ, kwĩ andũ ofici ciao matikoragwo na mũndũ ũngĩ kuma igũrũ nginya thĩ, makoragwo tu andũ a kabira yao. No nĩ maũndũ marĩa marekire kũrĩa university ya Eldoret, gũtuĩkĩte atĩ hena professor etagwo Airo niwe the best qualified, makiuga aca gũkũ nĩ Rift Valley na university nĩ itũ na university ĩno ĩtongorio nĩ Mũkalenjin. Nĩkĩ? Nĩgetha mahote kũiya. Imagine some leaders, and those is propaganda derauga magavana macio mothe makinyitana makuu magĩkagia ndemo cio ciarĩ nene mũno, na makiuga onao marikara council meeting to ũrĩa athuri mathiaga gũikara hĩndĩ ya baratha. Na university ũrathiire atĩa? Thaa ici nĩ mahingĩte campuses ciao. A very wonderful university kũrĩa andũ atongoria very serious mathomire, nginya andũ ta Duale, Mwangi wa Iria, secretary wa PDU twĩtaga wa Kahiũ, Hassan Omar ũyũ wa Mũbatha. Andũ very serious. University ĩrarĩ university kĩrorerwa, nĩragwithio nĩkĩ? Tondũ wa mismanagement, tondũ nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna mbeca o mweri he mbeca iria oyagwo igatwarwo na siasa, na nĩkĩo ũrona nginya nĩ maratripulate. Aikoro marĩhaga ngiri, mwanafunzi arĩhaga ngiri 10, ũgakora arerwo arĩhaga ngiri 30, na gũtirĩ services ciongereirwo, gũtirĩ services improvetwo, na gũtirĩ arimũ tukauga atĩrĩ arimũ kana lecturers acio atĩ he mũcara mongererwo. No nĩkĩ? Nĩ mbeca kugumanio because ya mentality ĩno ya dictatorship na corruption ĩkoragwo na andũ aya. Na tukĩingĩrĩra hau nĩgetha ũkorwo ũgĩcokia ĩno gĩkorwo nawe ũgĩtwĩra woni waku. Hĩndĩ ngathĩti ya Taifa Leo ĩrĩga gũkorwo ĩkiuga atĩ Ruto ahidi yaliyomshinda Uhuru Ruto.
It is so unfortunate that Mary Otemo no you make IG. Being a young person who stereotype a whole community. Kugaga this community is dictatorship, this community ikoragwe ni corrupt. You know, it is not only to react what it is very wrong. It is not wrong. Those clips are there. And you cannot allow you to mislead people. I cannot mundu ndari kura hoete kuri andu nikena miario yakwa rio gwarari ithu tuthuretwo guku kiamba tuthuretwo nginya ni courage tuthuretwo nginya ni ria no ndungiuka urugame uge atiriri ati a community a certain community ni collapse at a certain community ni dictator at a certain community agaikaga you cannot be in this day and age minor we can miario no yarehire 27 no na ikoro tio yarehire 27 miario ya stereotype a whole community acio ni muge university ni ao utri na community utri na ndo masabotaga oka utri ndo masabotaga Raila Odinga a community yo but you cannot it does not that is an individual but you cannot say nita ore kwera gwatiri atoro mundu kwatuika kwina mundu muishikana ore kwera gwo kwi matheri mushiri utika yage koi othe ni mikora na that mentality it is very wrong gukorwa ate wina mentality yo this day and age oge stereotype a whole community ati ni tondu wina personal tondu hetwo giti ni uthuretwo giti ugathukio uruhoete kura it is very important kuhoya kura maina umenye how to relate with these people ukaigira ugathi kwi mukarejin to twina wito kiamba ukamahoya kura ugathi kwi baruhia twina cio kiamba ukahoya kura no ndungimanyita othe umekire kiondo kimwe ugi andu aya mahana andu aya ni corrupt ugi andu aya ni meici andu aya ni dictator tutigire as a country na ta andu anini tutigirwa direction yo gucokia 2013 no juge thirikari yombagwo no let me tell you that is only here neither here nor there tondu leke ngwire onake ndariho thirikari ikigayano he was not there damenyire thirikari no yagayanirwo atia let me tell you some of supplies is wonaga ginya ama minister wa thuriro wa finance dathurirwo ni William Ruto athurirwo ni Uhuru tondu riria ari minister wa finance marutaga wira na andu ta Rotich kuria bunge koguo we akihia oge atigia keri kana ne na mundu ahete thirikari igana ona ari akimugira as a friend to no ukoro wa community yes no ukoro umete kafira fulani no ni turi ndugu ni tuna relationship nawe he handu haria turutanetie koguo kana ni nguhete andu anyu community asante igana ati ari kana ni hete mundu fulani a certain person na ni kuigwa tuigwa those are hearsays ati magaya ni thirikari 50-50 no uria kiaganirwo metha-ini even to date ndangikwira ndo irio uyu ngitiga uyu no to ni hagire na number of people aria makorwo methini wa thirikari na ni mari wa ndio ni ndu wa gwetha kura na hihi Uhuru ni angia mari wa ndio tondu ni marehe thirikari na ni mamuteithia Uhuru Muigai wa Kenyatta twatukire convinced William Ruto to convinced ona ithu enye utetikirite tondu gwatuikaga gutingigia president Mugikuyu kuma Mwai wa Kibaki tucoke Mugikuyu no William akirugama it is possible na mobilize community yao hindi ya mobilize ka community he was a saint no Ruto ni arenda gitiri na kwiragwo ngwacia mwana ni ikagate ihoragia mwaki hindi ari muraika ari mutheru ari mwega twamwiraga munene tugika 2017 tukiina rwimbo tondu nda gucoka no Ruto ni aruga ni twaruga mwena uri ungi na utirenda gitiri tukanjie kuga mundu ni muici mundu uyu ahana community no ahana tutingikorwo with this day and age miario ya kwaria kithemba kiu koguo njuge andu aitu na ni moi na nikio rona andu aitu maregete na William Ruto tondu Uhuru arugamiria kimera twaiguithaniei miaka 10 yakwa na miaka 10 ya William makiuga niguo waiga munene na ngore watwira acai ithu turugameire ha turugameire hau na nikio rona taru muthenya wa ira turagire na mishemanio umwe 19 19 meetings this man is a hard worker na niyo egai ni hari wadaga hard working andu marageririe guthii mushemanio aha Nyandarua marenda na ndimere please matwarithie muthuri ucio kahora miaka yake hari akinyite no ndirona ginya kwa Isa Dias no anyitirwo metikire with this day and age metikirie tu Raila Odinga wira wake na ni arutite wira munene muno and we agree ni tutikirite muno ni arutite wira munene ni atuthodekire bururi ni aruire anga nyamucita gwaga multipartyism ni ekire macio mothe no hari ari marenda kumutwara ri mama menyerere matigacamukirie muthuri thakame barabara akiambata Nyandarua akiamba atiri gwari agerie kwambata kirima na ni kiremire kuhaicika kirima ni kiremire kuhaicika gereria mwaro mwa thank you muno kuria atiriri ati uruga ati muthee no acamuke let me tell you muthee ucio na miaka iria enayo na maundu arekire mishemanio ona umenye arakoretwo maruraya ararandire andu mugaga ati mundu aranda fati ena mundu akorwo na jet na kiambagi kuhuruka ena njira ina muthuri ucio
turabatiri turekire mishemanio msafara kuma o magumu turoka turarekereirie karau thinashara na ndeke 15 msafara yo yothe na reke njuge energy na muthuri ucio na maundu maria anahitukira andu amaruga ati mundu ucio ni mukuru tondu ringi wende yanangire nikirona no akorwo ena energy nene nginya kugira Kawanjiku tondu Kawanjiku merio arauga ati arageria kuga ati ni ye kamuhe miaka te yo ri energy na Raila wenda kamiona tondu reciria riu mundu egukinya miaka yo abatie kwa ni kunja na ikunia uguo tiguo Raila hana aitha miaka yake ya withini amihuthiire wega na ndamianangire kuguo aiko ni ukwenda nawe ungigakinya miaka gako na energy yo menyerera wanake waku uthie menyerera wanake waku nigetha Raila Odinga arayukia atia thiini wa Mount Kenya tondu niguonete micemanio ni igano na nyanda ndirakuonire arayukia na njire hana atia kuria mwena wa Mount Kenya Kawanjiku aroiga ni 10 hena undu cenjetie kuringana na uria ground irauga kuringana na uria undu wa mbere ni atiriri ni ma president augite miaka 10 ati kuga na gwatuika ato na nera ni ile miaka 10 no kihumure ke ngwire kuga mundu umuthi ni mwega tuguo rucio ndagakorwo muru kwira ni toria mundu eraga mundu ni ngakuhikia no mwatwara twana nake rukona giki ni kimaramari koguo we ona iko ni twekiri uguo ni ndam promise ni ngamuhikia ri ni handu na thina ri reke ndigane no tondu ino ri ino ni aria mari kumugia atiriri ino ni njui ina ruwa rwake rwa ng'ondu na njuge Raila Odinga ri undu wa mbere twikite na tu accept ni tumuhurite miaka mingi muno ithuĩ gicuke Mount Kenya region na Raila tumuhurite ti tondu wa ungumania kana maundu maria mangi mothe Raila twamuhuraga ni tondu ni akoragwo akirugama against mundu witu nikio 1963 riria baba augire gutire uhuru tari na Jomo atari ekuria thiini gutia na thina hindi yo tugiuka maundu makurwira multipartyism mari thiini na community turi ari na thina tondu hindi niguo mari kina Charles Rufia na andu ari angi othe tugiuka mwaka wa 2002 akiuga Kibaki tutosha no hindi twari hamwe muno no riria ambire kuhana riu ta ithu twina candidate witu na keneuga ne kurugama ni siasa na siasa uguo ni guifatie uguo ni guikoragwo cia Kenya kwa tumuhurite miaka mingi muno tukahena propaganda nyingi ciake muno koguo ni turatikite a lot of time ginya Raila gukinya ati no ke Mount Kenya region he hindi Raila atangirokire Mount Kenya region he mundu ta he hindi kurari ati Raila ndungeri horo wa Raila thini Mount Kenya region no ri wandu itu ni maraikara thi ni marahota ku reason na wega wa muthuri ucio muthuri ukinya miaka yo gucia ni ekindagira ndai na miaka mingi utindai na yumi nyingi wira wake tha ici na uria munene muno areka ni guthikiriria andu na akamereria kioneki giake maitia maria manene Raila aneka ni kurura multipartyism maitia maria Raila aneka manene muno ni kuga Kibaki tosha maitia maria Raila aneka manene muno ni ku design mabarabara maria mothe twiku because ma bypass maya mothe maigi maria twina mothe ici ri macurirwo hindi ya thirikari yake na thirikari yake mena Kibaki na ku nikuo twagi na blueprint ya vision 2030 to maundu macio mothe ri me hau koguo andu itu ni marathi makiyukagia Raila na mucemanio ucio wothe turathi no ni uri andu maraumukari maroka makenda kumuona kenda kumuthikiriria na andu itu makorwo very reasonable ni menda kumenya atiriri tareke tumuthikiririe tuigue ni atia naona mari kumugaga atiri ukaitucire koguo ni ngwenda gucokeria aikaria Nyandarua ngatho cia mwanya muno tondu turamenya kwena ona mabangitwo ati nigetha mugirie na maundu maria mangi but andu itu ri maheirwo bia makiria but they behave in a very mature way tondu uguo niguo andu itu mahana na ndikumacokeria ngatho muno na mugikuga atiriri mugeni ni ruwi koguo ona andu aria angi othe meguka gicigo gitukia Mount Kenya region ithuĩ ta mbeu njithi tumahe chance ni tumathikiririe na mugeni ruwi weri niwe ugatwira matua maku but I'm happy Raila ri ni arathi akiyukagio na nowe kwiyukio ginya makiria na aikorwo he kindu andu aya mareka tumena wasiwasi muno nao nikio maruga reke mundu eheiyo kiharo tondu atiginya miaka yake ti miaka maretigira ti gukure mukuru ni kumwitigira wana gwitigira to ni arona atiriri ni marona atiriri kande no ri ni ramarunda na ramaho ndena cokererie nabe njikirie tu ndagika imwe na nigetha tucokererie na nigetha ukorwo nawe ugituhe woni waku iguru rigie atukora tuka mundu ni maracenjia koguo tukwambiriria hau twacokereria
Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makire ni twacokereria ni gicunje gia keri na kia muthia turathie na mbere na guteretanga tukimunika ciigi uteti uria ukoretwo ugithie na mbere na kuyuhia ciende thiini wa weekend yo yarikia koinama na tuma haha muthe na kuratuika riu ati mwina mai ndani tondu mutireciria muthe no ambata kirima no ati thiku igire arabatire muramba nginya kurugamia micemanio yanyu mwirorere gwira atiriri he undu Biblia yugaga na gucoka Paulo andikiria kiuga ria ndare ta mwana ndekaga taki ta mwana na ndukanaleke mundu akudespise tondu we munini. Number 2, it is nature, it is biblical haria turi tiho turi ndaciaritwo ndi mwana munini with less than a year. That's not who I am. Ngurite ngagimara ngaruta wira ngagia family ndina mutumia na twana twiri maisha no marathi na mbere koguo ni kuga atiri nature kuringana na nature na ungaire tuthia tukurite taru he mbica nguonaga haha ya president wa Zambia mwana ke uri ari na energy nene muno currently ena akurite ginya you know ena sita wode ena yani ni rona ena gojo tondu ni nature na ni muturire na niguo hana Biblia gatwira tuhetwo miaka 70 it's biblical iwe ngini bacici yao ya ngai koguo ri ndugitira atirire ruwe wakura wakinya miaka 76 hindi rio maina na nitwagirwo gwitikira onawe ukoretwo aha kuma day 1 no urathi ukiambataga no ngikorwo ndubangite ati nduri mundu ngimenta guoko ugagiriria ndari media mwanake uyu nona okire mundu wa kuhura mbica kana kuhata today no ura represent Kameme tondu ni ndahereire na ngithie ikiro kiu kingi koguo muture no nginya tukorwo no horo wa kumenta andu ari angi tondu bururi uyu ndugatigwo ndugathwo urire wakinya miaka igana ri mwenda gutura tugakorwo tugiethwo no Raila Odinga Raila miaka iri haria akinyite na miaka iri nayo ni abatiru kuga atiriri ni ni ndugatite bururi na ni njikitira wothe ngihota gwika na ndiramwirehere tondu ni William Ruto rarugama William Ruto is the youngest among all the presidential candidates ena miaka 54 Raila Odinga ena miaka 76 areretwo na twake aroretwo cukuru ni inda ria guthiru gucokeria ngai ngatho agathie mugunda kono uria kurathie na mbere andu magoka kuriwe makamuria muthe hakinya haha ri mundu ekaga ati Maruga ni Mandela movement ndungihota gutengera ihenya ria riu tondu already andu ore president witu ingirie na miaka 5 arathie kuritaya ena miaka 60 na nituonete wira uria arutite within the 10 years koguo nitubathie uko tukia embrace utongoria wa andu anini tondu kwiragwo ruru tari njau ni ruhukaga kungituika ati baba na ti oru niega ni maturerete na magatukinyia hau no nginya riria na miaka 90 no arenda guthi gukama njau egukiguthwo iteke ni ekota gwitiria iteke riu na ni nature na ni muturire uria wikite atia aya maraiga ati Raila ati kirima ni kiracenjia ati angaki kiracenjia no ari andu othe maraiga mathikiriria ground turari na waiguru arari mwena waho araikara arona ni tondu na bata wa giti athikiriria ground na kirima iramwira UDA turauma hau turathi gwikiti wa ruguru araiga no arathikiriria ground araiga he kuringana na ni ndaigua ground iraiga ni UDA turauma hau ona he mundu ungi ndironi ri andika ni tweteri twino ri kwandika aretwo Ngunjiri wa Mbogo arandika arathikiriria ki arathikiriria ground ande mwire kirima guthama kana kirima giki ni gibataraga plan no nginya na hindi iria gwicira president akimenyete tondu ari hona ndari atwira ni agarurukire augire augwa miaka 10 akira William kirima ni kiendaga kubangwo na wiharirie tene wikire turatu uthiururuke kirima wone uria kihana ona uthie tureka siasa William akoretwo akirora rora kirima akoretwo akihura siasa wiki akoretwo agitengera ati siasa akoretwo akihura akoretwo agika mic testing no nyita mic testing nigetha ru anjie testing agithiuruka kirima kwirorera kirima uria kihana akarora giki kiambatagwo ukugerera muno no ru marenda muthuri maturite tuhurite na ti oru tondu ciari siasa maturite mundu ti mwega mundu ni agurukire ona bicia mwi cia president mwaki ari ngio kimundu iki ni kiguruki ndetikagira ru ni agirirwo gwetere gutigo horo wa giti aratwira horo wa multipartyism ucio ni undu wina miaka no wega ni matuteithirie na miari yothe iho no currently mundu marenda atengere na hinda ria ritigarite athiururuke kirima bate kinyaga subiri nena miaka 76 ndagura marathire micemanio 8 Raila araigwa thakame ni yacamuka ithio turathire micemanio 19 igwa propana ira hari kanitha nginya ni ndege bara igwa propana no reke ndiki aragirirwo nginya ni ndege farafara gatagati irarugama tondu nginya ndingihota gukinya kuria kiaro kia ndege kiri koguo njire IG atirira ndimere metikire koguo mutire na hahu at any given time tutire na wazi andu aria maroka micemanio na touru no turie ri governors taru ngirarorire Nyandarua Kimemia
one sittings handå hamwe å guo arahå 2.5 million. It is in public domain. Kå haka andå anake mararutä two amwe na ikuru na mbathi na arĩa angĩ mararutä two Laikipia moke tu nĩgetha magerie kuonia toria IG atĩrĩrĩ tabaũria IG atĩrĩrĩ ũngĩra mĩcemanio itũ rĩ we are very happy people. IG nginya arũgamĩte ũguo ngari nĩ ona arenda kũrĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ arathitia gĩthithi na nĩ presidential candidate aregĩra campaign. Okay. Nĩ ground ĩrĩa maritũhĩire. Mheshimiwa ira korarĩ Sunday na niĩ the last time I checked warĩ mũndũ mũhonoku koguo mũndũ mũhonoku ndahenanagia. One, Raila gũtirĩ thakame ĩracamũkire twarĩkirie mũcemanio Karau thinacara na kuota thinacara na kuo na watho wa aviation na ndege ĩrĩa Raila ararĩ nayo. Raila ndaiyĩte koguo ndarĩ na mbeca cia kũgũra helicopter, ndaiyĩte Kimware na roll koguo ndarĩ tũbeca twa kũgũra helicopter njerũ ĩngĩthi nginya ũtukũ na tũrarora nginya ũhoro wa security kana maũndũ marĩa mangĩ mothe. Koguo mathaa macio monekana mathaa macio nĩ meka atĩa nĩ makĩra na tondũ Raila ndaunaga watho rĩ nĩ mũndũ ndete watho rĩ koguo ndege ya he mathaa ĩtabatiĩ gwĩka atĩa helicopter he mathaa ĩtetĩkĩrĩtio kũmbũka. Ũndũ ũngĩ njuge atĩrĩrĩ rĩu tuge ku ũhoro wa age haha tondũ America bũrũri ũrĩa ithuothe twĩroragĩra na tũkauga nĩ kĩrorerwa na tũkopigie maũndũ maingĩ mũno marathurire mũthee wĩna mĩaka 78 ona Raila ndagĩkinyĩtie mĩaka ĩyo. Arabu ũhoro wa kuga atĩ mũthee ena energy menda mũndũ ena energy na ena energy angĩkorwo nĩ mũndũ wa energy mũrenda rĩ mũtigĩthi mwethe gym instructor mũmwĩkĩre hau to bũrũri ndwathagwo nĩ mũndũ atĩ wĩna energy na kĩ nĩ about the ideas that you have ti atĩ mũndũ ena hinya no ahete gwĩka maũndũ fulani ũngĩrethire mũndũ wa gym na ndĩkio ũhoro wa kuga atĩ ithuĩ atĩ mũcemanio tũrahũthĩra 2.5 you know I don't need to respond to that tondũ niĩ ndĩ mũhonoku na kĩo ndĩra mheshimiwa na ndũgetĩkĩre kũgwa nĩ tondũ wa siasa twarie ma arabu kuga atĩ hena andũ nginya tũrarutaga ngana ikuru nakũ tũkamaruta atĩa mũndũ tũtũrane nake wa Naikuru rĩ nĩ gavana Lee ithuĩ mbica ciothe na andũ aya nĩ ma-propagandist makorwo harĩ na bathi ĩmwe tu tondũ amahũthagĩra cia macukuru fulani makarehe andũ korwo harari tu o ĩmwe tu mbica icio cingĩcirculate social media yothe na tondũ andũ aikaria Nyandarũa nĩ maratwĩrorera haha rĩ aikaria Nyandarũa nĩ ũru mũno inyuĩ kwagĩrwo gĩtĩo kwĩrwo atĩ inyuĩ mũtirĩ aikaria Nyandarũa atĩ inyuĩ mumĩte Naikuru. Nyandarũa nĩ kũrĩ andũ tigai gũkua atĩ andũ a Nyandarũa rĩ matikoragwo na Nyandarũa maikaraga Naikuru nĩ gũka mokaga. Nyandarũa nĩ tũrĩ andũ aitũ na nĩ aikaria kũu nĩ ũru mũno kũbrandi andũ na andũ aitũ matihakagwo Nyandarũa. Koguo nĩ ũru mũno kuga atĩ andũ aitũ nĩ kũhakwo mahakagwo Nyandarũa andũ aitũ nĩ very strict nĩ street mũno wa Nyandarũa angĩkorwo inyuĩ nĩ mũhakaga andũ anyu rĩ andũ aitũ a Nyandarũa kũrĩa matwamũkĩire twaingatwo kũrĩa Rift Valley niĩ njũĩ andũ a Nyandarũa nĩ andũ me mĩtugo mega mũno nĩ andũ matendete nginya ungumania. Haya ndenda tupocirwo hanini na nĩgetha tũcokererie na Muhesh munini wa president thĩinĩ wa baitio nĩ tũiga kana thĩinĩ wa mĩario ĩyo akorwo akĩaria nĩ tũigua akiuga gũtirĩ mũciĩ ũtararĩkia kana o mwana nĩ ararĩkia thukuru na agĩtarĩria maũndũ macio no mawĩra gũtirĩ na we na mũtongoria wa bũrũri president Uhuru Kenyatta nĩo me thirikari-inĩ rĩngĩ mũno no ũria atĩrĩrĩ you know it is the same government no nĩ different yageka 2022 ayukia wathani ukinyirero kidogo na nigetha ngomenyithia cigie Farmwood Ventures Limited arĩa makureheire Masinga Meadows Festival ne brought cia kilomita 1 kuma barabara Misia 50 by 100 thogora nĩ 1,100 weekend deposit ya 50,000 cingire kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kwĩna discount nĩ ũndũ wa wĩra ũrarĩha cash na inyuĩ mũragũra mwĩ gĩkundi kuthikwo na project ici no Jumatano na Jumamothi thaa 2 cia rũcinĩ transport nĩ ũrarũgamĩrĩrwo na gĩa kũrĩa nĩ ũranengererio nĩ brought cia kũndũ kũirigĩre kwĩna maĩ na thitima na mekũrĩa Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahũrĩre namba cio cia thimũ nĩ 0704 554433 0704 554433 kana 0703 544433 Farmwood Ventures Limited guiding you to own alina Farmwood Ventures Limited rũcinĩ rwa mũthĩ nigetha wĩgĩre na broti njega na broti ũtagakĩrira tũgĩcokereria Muhesh ũhoro wĩgiĩ mũnini wa president na hau nĩo ngũkagĩra kwĩra atĩ Ruto ahidi yaliyomshinda Uhuru Ruto koguo nĩ arĩ thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee kuma mwaka wa 2013 nginya 20 marikie mwaka ũyũ nigetha 2022 tukorwo twĩna mũthamaki mwerũ mweri wa kanana nĩrĩo tũgwetha election no maũndũ macio rauga megiĩ unemployment thaa ici no deputy president thĩinĩ wa thirikari ena quite a number of MPs arĩa maramuma thutha oro mũthenya mararĩ nĩkĩ aĩkorwo nĩ kũrarĩ mathaa ici gũkũhoteka nĩkĩ next year le Kenya bejuge
kuma tu ya thirikari 2013 na 2017 na nitwetikagiria thirikari yarutithagio wira na yathondekagwo na yarutaga wira uria yagirire ni thirikari ya TNA na URP na makiruta wira wari mwega magibanga infrastructure magibanga uhoro wa reri magibanga uhoro wa last mile magibanga uhoro wa TVET magikam plan yari jaga muno. The remaining 5 years niyo yaragi uhoro wa Big 4 na Big 4 niyo yari yuke ithondeke wira ni yaragi uhoro wa food security kari uhoro wa housing kari uhoro wa health you know maundu macio mothe nigetha maundu maria mari majie kwa na raizo na majie guthondeka nigetha ma create those kind of employment that William Ruto is talking about. No ngirora kuma 2017 haria handshake yaingirire no homa you know ria taire guo uhoro wa uria warutithanagio wira ukihera uhoro wa Big 4 tukianjia kuhoro wa uhoro wa BBI uhoro wa guthondeka katiba uhoro wa haki no uhoro ucio no wa take a lot of time ni wakuwa mbeca cia muingi ni wakuwa thirikari na haria we as an individual it's democratic na nikio ngwenda kwira IG you know president witu nduri angika mwega ni kuhakikisha ati ni aheana a level playground laira eke campaign yake na niturona na ndirarigo marakiaga ndege nike ko ngari iria ciothe iraruta wira ireka campaign cia thirikari ri matongoreti na ni horo in public domain aria mena oka aria mena raira mena ngari cia thirikari ona ndege to akakorwo ginya ndege ni akiri muhurire nigetha hote ika campaign but as a matter of fact ni urathi ugakora thirikari ni maremirwo kuruta wira uria mabangite kuruta tondu ni hagia na other interest sitatiukite disclosed hindi na methaga thirikari me hamwe akirehe horo wa handshake akiwa hireke tuthondeke katiba akiwa hireke tucenjia ngaki agenda iria mari nacio inyare cikega go take off iria ciari thondeke mawira maria mari mathondekeke nigetha matwarithie bururi witu kuma level eri ya babate na iguru ihinda riu ni riagitie president ni magika BBI ni twahora mai na ndiri atiri kindu kiaumia ginya muicori igotire iga it's null and void twate miaka 5 ya legacy ya president Uhuru Kenyatta no Big 4 iria ciari thondeke mawira macio ungirora ginya uria maragi horo wa housing mari maheo na ni monete ginya funding ya 26 trillion iria yari create tiete ni nyumba tonda hatuthondeke nyingi no nyumba icio igithondekagwo ni ciari create employment unit imo guo ya nyumba yandikaga andu ana kuo ni mari na plan ya gukorwo makiandikithia andu almost 40,000 people aria matari mawira TVET ni okite nigethe hote guthondeka andu magie na skills plumbers mesawa andu agwaka na mahiga mesawa electricians mesawa no riria thirikari yandishiki okire ri ngoma kingirira gatagati agenda 4 ikiaga igituika ni personal interest kuo William Mwakiuga ndahititie tondu tiwe wina muthigi as a president na ni urona uria mamutengeririe it is in public domain ukona mara agane tugutunya kina mara ginya cabinet ginya micemani imwe ndaretwo ginya kina ndaretwo kuko ndungimwira nitakuga oto no kure Kenya garaki gathiriria thirikari muna kuga wira uria thirikari exactly nararia haria marutite na magakinyia plans ici muirathi na mbere ri ni plan ya thirikari ni na strategic plan it takes some times some of these things are happening tondu ni cia bangitwo otoguo kuigwa IG akiaria ati anga barabara twabangite hindi ya vision 2030 some of these things ni tikaga thirikari time tondu ni policy na bureaucracy hareru mari moerere icigitwaraga tondu ni ma set a process ni maiga mikakati ria yagirire citwarithagie na mbere moe konegi ya gu create mawira ri hau niho uhoro wekire atia ni uhoro waregeire no njugi atiriri na nigwenda gucokeria IG akwaragia ati wahikia mutumia anga moikarania anga weka atia wono yo gati mwega ndungikorwo na mutumia ririo kinyirie miaka 70 niguo one na ngoma aguciarire agakurerera ciana mugathe indo nake no ruto no akinya miaka 70 no amenya ndwe handu hangi ungikira ri oiga mundu ni nyona ati mwega agani ari kaundu gatari kega ru ni ndamutiga ndenda kumu-divorce die kundu kungi it is not fair koguo in short dekie nigetha IG njugi atiriri William ndahititie ona kana thirikari yari Uhuru Ruto ni nyonaga haha ni haria metereire maringio mwena uriku uri ungi riria maringirie ruruwi na makimenya ni maringa ruwi mwena uri ungi makimomora darasha so William akiuga ati etereire na ni agathondeka thirikari to no gakorwo i president na president witu ni twikatibera mwikiria 10 years akorwo akiritaya no ikirie William Ruto nja na ni kuri wira ukoretwo ukiruteka IG undu wa mbere Big 4 ni ciarigane igikiriganira atia Big 4 ni ithite na mbere muno tondu ona hena house project iria ciambiririo haha ngara allotment ni ciekirwo balloting ni ciekirwo na andu ni maikarite kuu hena nyumba ingi guku na guku athiriva na kuria ciuki mau na balloting ni hindi irathie na mbere na kwikugi irakwo na andu metikire gucera tondu mubango wa housing ri ndwari tu wakwo guku Nairobi
wale across the 47 counties nikiona ginya andu Kitui hena project hena manyumba maraka ni wathi Mombasa hena nyumba irako wathi Naikuru hena nyumba irako na Ruto we mwene muthenya wa 20th Mashujaa ararugamire arera president ni turagucokeria ngatho ni tondu wa wira munene muno urutete president kugwe ni uru muno mheshimiwa we contradict miario ya munene waku tondu aririe the other imwiroreire na akiugo wira uria mwega president arutite ati agigacagwo nege katia ni agathie na mbere niwe mwene urauga ni ara hewira murute uguo ni tutige kwirwa twathi siasa ine tukogo utira murute no riria twenda kwaria mundu serious ri ni turuga hewira murute wira uyu ni murute na ni guthie na mbere nginya kurutwo utiri kindu gikomete. However, Uhuru ndaroka kunina mathina mothe ma Kenya ona Gibaki tumwendete fiu ndatigire kira fara ciothe rami. We must accept that ndatigire atwakira manyumba ndu andu haya andu mara behave kana mara behave ni ta Gibaki atigire aka fara mothe marami no riu Uhuru ri arokire reka atia aramamamora aja president Gibaki hewira arutire Uhuru hewira kuruta na ndekurikia wothe no uria agoka ri because government ni continuous dutingiwa riu tondu president hena fara tanaka ucio ngi agoka ri ndagaka na ndeka maundu maria o mundu okena kioneki giake na endererithie na kuria na uratariye kiathukirie ngwataniro ya mutongoria bũrũri na munini wake. One, it is very unfortunate that anybody uri akoragwo na maundu na mashira ma kindu ta corruption na maundu maria mangi kana akiusaga ta maundu ma corruption na maundu maria mangi othe makoragwo mwena uri ungi na is also one very unfortunate ndaigua agweta mundu ta wa iguru andu uria mareka the corrupt people uria mareka mundu aramenya ena gacira kana ni ariuka kunyitwo it's in the public domain na actually ginya hena maundu maigoti-ini koguo ni ndiraria maundu ma propaganda because I'm a responsible person ne njui ingi attack mundu without facts ginya no njohwo no thitango na njohwo koguo ndenda kwaria maundu maria mekuo njugi atiriri hena kamutugo turona ati anybody corrupt amenya hene guthi kunyitwo na ni mwana siasa araruga mwena uri ungi na nitubatie kwiyuria niki kiraguciriria andu aria othe mena ma issues ma uguma na maundu maria mangi mothe andu aria othe mena giko kindu andu aria utangenda mwana waku agatuika othe marathie mwena ucio kindu kia mbere nyoni nyonaga giathukirie ngwataniro ya muthamaki wa bururi na deputy president ni kwaga gukorwo na msimamo umwe especially maundu megie ugumania na president ni akire handu akiuga o mundu akue mutharaba wake president akarugama akauga eno niyo njira turenda guthie nayo haya makauga uyu arahura nitwo na supportaga deputy president which is very wrong like mundu aikorwo hena ugumania kite akue murigo wake ndutige kuga uyu arahura nitwo andu akirukira na community tu ni andu ngi muno mundu akiya aria maire ginya mbeca cia NYS mundu akiya ndaiyagira ni community yake kana kuri umite niwe weigagira na andu ake na family yao na mutumia kana ciana ciake kuo ni tutige gukuithio murigo wa andu ati arahura tondu wa mundu kundu fulani o mundu akue murigo wake. That's what I would say. Another thing gwiciria ya tigithukanirie deputy president na president ni deputy president amwire maundu ma siasa ri reke twambe tuthika hora hindi ya siasa twambe turutire muingi wira hindi ya siasa wona yakinya ri tugakona kahinda gaki ka siasa no we ri ugakora ginya kuria guothe arathie no siasa akiuga no gwibanga na mheshimiwa ni akiuga wega muno we ajirie siasa immediately after Uhuru first time ya Uhuru kuni Uhuru twambirie ki siasa nikio andu marecirie mbere muno tondu akoretwo ekiharo eika uyu nikio raigwa ni majia kuingiria mai tondu riu ri kwena other participants maraingira thiini wa kiharo rero tiguthi na mbere ni tondu wa mahinda na njitegeria o hanini tu second iko mejuge. It's unfortunate ati IG aratwira riu ni hindu iguru atuika ni corrupt ni hindi kitu wa ruguru atuika ni corrupt ni hindi matha turare na matha wa girigiri kuria wa kitu wa ruguru na mugweta ni corrupt dina kweta kitu wa ruguru ni corrupt araiga andu arethe mara associate na William Ray ni andu corrupt gira IG na ndimwire ma aikuru kuria andu marite na ni tuwe mbeca cia health
ugakora mundu arona kimwarera andu a KEMSA makirwo ni nywe mwaungumania president yakira thiku 14 matire matwa nikio majari arutirwo wira KEMSA majari andu ani mathera kana niki giatwikire majari CEO andu acio mari associated na thirikari ri to date nikio andu acio matare moero majari CEO majari agirugamo mu na ngari anyito agirugamo mu nigere ndagite nego na UD ndari na shira niguo ngiona shira wa KEMSA no ndari na shira majari ari othe maire mbeca cia murathe na ari angi magirugamo mu thigo mena William Ruto ogirugama wigwa atiriri no ogirugama ugigwa atiriri ati handu a ni corrupt njire IG ti gutuika corrupt gwatwikire gutire ni gwa societo tondu ai muno rio no nginya kungioka kaundu ka muthemba ucio ga siasa ya KEMSA no korwo mari andu aria mari associated na William to date magire bawo-ini ndimere na fact as a fact remains mamenye na mamenye na IG amenye tondu eho amenye thirikari na president mandate yake ria nayo ni kuhakikisha ni twage na simple and peaceful transition we akianjia campaign 2013 ajirie 2010 before na agitikirio ni gibaki eke campaign nginya riria atwikire president 2013 no muthamaki mikore gutengereria nayo we president ari na uge munene we no gwitikiria andu mokire mundu oke kwimaina ahoe kura uri andu makahamua ri ndari na option ndari na choice uguo ni wage beu njithiri reke twarie beu njithi hanini beu njithi gwenda hena ndumiri gwenda kumwira ati ithui wana siasa tutikamugayukanie na mutikarwe ni tondu witu moigwa twikakanania hana muheshimiwa twina debate ino ri twikaga uguo na tuli arata ona tumaha no tunywe cai hamwe koguo ithui wana siasa mutigetikire gwikira siasa thini wa ngoro cianyu mutigetikire kurwa ni tondu witu ngai witu amurathime na mugena wiki njega thegio muno makiria na ni tondu wa mahinda macio twakorwo twina inywe ni mahinda maingi muno makiria Kawanjiku tiga kurora tha itho igiri na twendi ridare weranda nyaratengera kareni ukuwete nginya ithabe maina watuya ndareka 10 no tukumwita mahinda mangi nigetha tuthie na mbere na wicira twarie maundu matiganite na mĩario yothe wakorwo aigua atongoria makiaria ni mĩario yao kiumbe ni mawoni mao na hatire murugamo wa station ya Kameme TV hau iguru rigi mĩario yothe makorwo makiana mundu rahena murugamo wake na muonere wake wa maundu ngatho cia mwanya ndenda tukorwo tuikiria tugeikiria na muthenya wa umuthi tukorwo tukirora uhoro wigie cancer ya muthiori twe mweri wa ukorwo andu magithomithio uhoro wigie ka murimu wa cancer na mweri wa umuthi kana mweri uyu muthenya wa umuthi tukorwo tukimurika maundu megie cancer ya muthiori twina ndagitari ni murimu andu maikaraga muno magikamenya mena thina ya wa cancer ya muthiori na uthina ugakorwo ringi ni weha ni tondu andu mathie gukorwo magikwo kana magithie kurorwo kana mena murimu uyu macereirwo muno makiria tugo tukirania na ndagitari na ninjui ino ni debate ukorwo tugikihingurira nginya thimu citu nigetha ukorwo kiuria kiria ungienda gukorwo kiuria mathina maria ukoretwo ukigerera iguru rigie murimu uyu wa cancer ya muthiori na ringi ungimenya atia wi dalili ni iriku kihonia ni kuri kana gutire macio ni moto ukorwo tugikiaririria iguru rigie cancer ya muthiori ndugathie kurayure katukiarie kwenda no tigugitwa cira no mbere nene twambe tumurike mathuguri ma indo uria marakiuma kana uria indo cirakiuma kuria thuguri ngwara-ini thutha ucio tukorwo tugigicokereria ngatho cia mwanya ni tondu wa nyitaniri wako.